Icagi-inĩ nyingĩ cia kauntĩ ya Kiambu onakuo andũ matinatigwo thutha harĩ gũkũngũĩra thigũkũ, matuka maingĩ makĩhingwo makĩria mĩkawa nĩguo onjoria nao makanyitanĩre harĩ gũkũngũĩra thigũkũ. Mĩkawa gũkũ ĩregaga kũhingũrwo tondũ mũthenya nĩ mũthenya wa thigũkũ na andũ makoragwo me mĩciĩ kwa kaingĩ nĩ gũkoragwo atĩ no nginya mũnyue rĩngĩ thota mũnyue njuici rĩu ũngĩhingũra mũkawa wĩ mũndũ wa mũkawa ũcio nĩ gũita ũrĩita hwainĩ akorwo nĩ mandathi mau waruga ĩ andũ korwo mararuga cabaci andũ korwo nĩ mathĩnjĩte rĩu ũngĩũka ũtinde ũkĩhingũra mĩkawa ĩ we nĩ weyarĩria na cai ũcio na nĩ nĩ kũra ũkũra hwainĩ. Mũingĩ na ahũri biacara makĩinũka icagi-inĩ kũnyitanĩra na andũ a nyũmba ciao gũkũngũĩra thigũkũ ĩno. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũjoin arata na families. Mĩciĩ nakuo, athuri magĩthĩnja, atumia no gũkima na angĩ makĩgaragaria cabaci kana ngando. Tũtũrĩte twetereire ũrĩa tũkanyitana mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tũtiĩrĩga kũrĩanĩra twĩ hamwe na twĩna gĩkeno mũno tondũ nĩ tũcemanirie twĩ hamwe ithuĩ twĩ brothers na sisters na ciana citũ ona ageni angĩ twetereire moke nĩgetha tũrĩanĩre twĩ hamwe. Twĩharĩirie kũrĩanĩra hamwe ona no tũgũthĩnja na tũgĩcoke tũcokanĩrie hamwe twaranĩrie hamwe tũhoe Ngai twĩ hamwe tũcokie ngatho na rĩu ningĩ tũhere nĩ ũndũ wa marĩa twĩhĩtĩtie. Nĩ mũthĩ wa gĩkeno aciari magĩtũngana na ciana ciao gũkũ ndĩa na gĩkeno ikĩoneka guothe. O tiga kũrĩanĩra tu, andũ makagĩa na mweke wa gũcokanĩria na bamĩrĩ magĩtiriha na kũninanĩra mwaka. Ĩni tũgĩtũndĩra nyama ũguo nĩ amu nĩ mũthĩ ũrĩa nyũmba nyingĩ inyitanĩire marĩ hamwe makorwo magĩkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia ũrĩa andũ othe a nyũmba ĩmwe makoretwo makĩrĩanĩra na kũgayana kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Limuru tũgĩkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia na ngĩkwendithĩria thigũkũ njega ya iciarĩro, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.